tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kenjuge mĩaka 12 ti mĩaka mĩnini, ũtigĩirwo ciana nĩ mũthuri na agathiĩ kũndũ kũraihu. Na rĩu agĩire accident magĩthiĩ kũhunjia Kairini, that is Thika. Na accident magĩarĩ nayo rĩ, kũrĩ o makuire. Na nĩ gũkĩrĩ arĩa magĩcabaibire. Makĩona accident mũtiarĩ hamwe? Acha, tũtiarĩ hamwe. Okay, nĩ twarithia nake no mehe maũndũ mangĩ. Akĩona accident mũtiarĩ hamwe? Tũtiarĩ hamwe. No niĩ ndakĩiguire nĩ agĩa na accident na tũtiarĩ nginya handũ close. Ona gũtirĩ handũ ndecirĩtie. Ona tiga ũguo nĩ ndaugaga ngakorwo ndĩ full time minister. Kũringana na ũrĩa ndonaga mapastors mĩciĩ ũrĩa ĩraikara. We ndarĩ eciria, anjĩraga we ekorwo harĩ ũndũ wambire gũtũma ambe amake, nĩ kuonania ũrĩa ahana, na rĩngĩ no ndĩmwĩtĩkĩre. Tondũ we maica-inĩ make nĩ augaga atĩ ũhoro wa kũhikania warĩ nja yake. Ndaumĩte arotete kana ecirĩtie atĩ nĩ akona mũndũ. Kũringana rĩu no ũrĩa ahana. No ũndũ ũrĩa makagia wake ndamakaga we. Na rĩmwe nĩ ndonaga tũtwaranĩte nake ũguo rĩ. Ndonaga andũ matũrora, magatũrora magatwarana nake, amwe tũkaringana nao. Ũkaigua moria atĩrĩrĩ, ni bomb blast. Tondũ hĩndĩ ĩyo bomb blast yakĩrĩ ya 1998, mamũrora ũrĩa ahanaga ũthiũ rĩ, monaga tangĩkorwo rĩngĩ nĩ bomb blast. Na ngĩmũria atĩ, maithia nĩ wandiga? Kiugo kĩu nĩ ndirikanaga. Nĩkĩo ndamũgweteire. Twarĩ wa mĩaka 12 ũrĩa mwĩrĩgaine. Ndamũgwetera rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ. Ngĩririkana nĩ kĩroto niĩ ndarotete. Rĩu ciugo icio ndaugire maithia nĩ wandiga rĩ. Nĩcio rĩu ciakire come to reality. Rĩu rĩrĩa agĩtuĩkire nĩ agĩthiĩ. Na agĩthiĩ na akĩndiga. Na niĩ ndatũraga ndĩrĩte. Ndarĩ mũhĩnju mũno mũno mũno. Na nginya ngarwara osas. Nĩ tũgeretie ku approach thirikari through our able deputy president nĩ wa gũkũ gwitũ. Na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno. Na ndĩreciria nĩ kwerirwo kũheanwo namba ciake cia Raymond na ikĩneanwo. No kwĩtoĩkaga nĩ ciamũkinyĩire kana atĩa. Mĩaka 12 ti mĩaka mĩnini. Ũtigĩirwo ciana ciĩ class 2 igĩrĩ, class 4 ũmwe na class 6 marĩ erĩ. Mũthuri agathiĩ ndũkamwona, no rĩhũranagĩra na thimũ, mũrĩ aranagĩria na thimũ. Niĩ onakorwo no nyone tu gũthiĩ, onakorwo no wiki igĩrĩ tu, ndĩmuone tu na maitho, niĩ no njiganĩre. Murali wa Farondi wa Live TV, karibu sana gũkũ kwa Raymond na ngũcina ũrĩa twaingĩra na harĩa twaingĩrĩra na kũu nĩkuo gwake by the way. Na rĩu twaingĩra haha nyũmba thĩinĩ, tũgũti gwĩkĩra show nja tuko haha thĩinĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie na family yake. Gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩcira, koguo ũguo wona twaingĩra tũkĩte nginyagia haha twaingĩra rĩu nĩ kuga nĩ twakinya kwa mũthuri gwĩtwo Raymond wa Njohi, na tũkĩrĩ na mũtumia wake haha na ciana ciake irĩ gũkũ nĩ ciumĩte o kona na ĩrĩa ĩngĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ moka nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa twakwĩrĩire nĩ tũgũka gũkũ kũretwo Gĩkororo Village, and of course nĩ ward ya Iria-inĩ. Mheshimiwa gũkũ ward ĩno etagwo Mheshimiwa Kabatha na ageithĩke mũno makĩria. Nĩ twakũgeithia no manya ngeithi icio ti hũthũ Mheshimiwa, ngeithi icio ti cia kawaida. Ndigeithagia Mheshimiwa ũguo, kwa ngeithi icio mũnyite wega ngĩmũgeithia haha. Ona no ngũgeithia Mheshimiwa wa Mathĩra East, to gũkũ nĩ Mathĩra East ndĩ, etagwo Mheshimiwa wa Mũmbi, ona ageithĩke mũno mũno makĩria. Ndingĩriganĩrwo nĩ governor
muthuri tutianite muno mutahi wa Kahiga, and of course kwina senator mheshimiwa wa Matinga ti wa Matangi na wakole Kiambu, and of course kwina Priscilla Nyokabi, mheshimiwa mubunge wa county tawo mubunge wa county ndigio mweta human representative no ni ndimweta mubunge wa county tonwe urugamire county yonthe katakate kando ale yonthe makiri guku ona area chief na aria giothe nda share guku kwanyu ni tondu ndina ihoya na muno makiri gukorwo ngimeka haha na koguo ni ngwenda murumirire tabarire eno na mundu moya atigire ni amaikiria link ino ngetha makinyirwo ni report ira tuko tugicira ha. But before then ni ngoretwo ngikwira horo wigie konza kioneki gia konza kirari kioneki kinene muno na andu marakihuthia kuma riria muheshimu mugathe Mwai wa Kibaki no imetio county ino uria muhuruku akigwetwo horo wa konza miaka-ini ya 2010 andu makiona tari itheru umuthi ukioneki kiu gitwikite reality last week kiambiriria kia wiki iyo era last week kuririkana kuria Konza Open University of Kenya ni irambiririe intake na maundu maragicebwo ngatheti-ini muthenya wa Tuesday gucino wondire gatakati ka maundu maingi muno maria marathie na mbere na gwikika kuria mugathe Tiruto ni aheanire 100B cia gutigirira bara iria iharia Mombasa Road kuma haria Machakos Junction guthii ugu nginya Emali dikane Emali kana Sarama I think so ni gutuo duo carriage niguo gutiga ni ahothia muingirira wa kuria Konza City phase 2 nawe gukowe kiandandurwo oro hau ti oro uguo tu mai marutwo Mount Kilimanjaro mareho guku thiini na kwa dandura pipe guthondeka rehabilitate pipe iria ciumite kuria Kajiado koguo Konza ni kioneki kinene muno makiria riu ndirakwenderia Thayu Gardens Konza 35 to 40 minutes from JKIA na ndukariganirwo wate kuma haha gate A ya Konza City guthie mugunda-ini witu we talking of 1 kilometer and of course dagika ithatu ni dagika ithatu kana kilomita imwe tugakwenderia 1.3 million cash urihe na mieri itatu na tugacoka tugakwira mundu wa installment 1.4 million urihe kwa ihinda ria mwaka mugima na ndukariganwo deposit ni 200,000 dina andu 20 megukorwo makiheo 10% discount rikugo we wa cash 10% ni girigana ria 40 I mean girigana ria 30 na wa installment ukaheo girigana ria 40 free koguo ni kuga 10% yeherio urakorwo keherio kigina kiu na andu twendi ndigwiciria mekuraya koguo no wega hure thimu umenye kana wi umwe wale maraheo 10% discount tondu marari andu twendi peke yake riu ni ngwenda gatakati ka mautu kwina mundu maingi muno megemene na Konza itai kuhetha ici no ngihura thimu ni gukumenyithia hura 0798 008 008 kana ya Alfred 0706 0023338 twaranirie ngoretwo gikwira horo wigi safe ha hoko na tari itheru na andu no marakuwa safe ciao ni undu wa kuiga documents cia fata title deeds certificates besha firearms na indo iria ingi cionthe ungibatara kuiga safe ndingiraga mai na ndingihia ni mwaki ina shafi igiri na ina password ungimenya kumenya size ne yake kgs cigana uria ngigukinyira na ne ya mbeca cigana hura 0798008008 ucio ngene ati ungienda tukiiga ngona riaku na machini ici citu urona cia kiriu na obi itu tumemere kigo ngona riaku emwe kwa emwe nena njira nyingi muno tungihuthira kirio ukwamba tukinyire na thimu kondu kwi magongona maingi muno tukavaga mamwe mamo ni uhiki mathiko graduation ruracio uthoni surprise visit anniversary magongona ma kanitha ukuhura 0718 4433 0718 4433 nigetha ukorwo gitukinyira ugenda tukigongona tuhure mbica tuwe video ya kawaida ita live streaming macio mothe ni twikaga na tutirihagia ngoro by the way in fact we are the best they know field ino na tondu kamera citu ni cia kiri wituroya nginya 6K ngwiciria riu ukona kawira kau ni ugutuhurira thimu nducokoro ri mwega ndiri gukunyita ugeni thiini wa tabarira ya mwanya muno ndina mutumia wa mundu gwitwo Raymond wa Njohi etagwo Eunice Nyawira wa Njohi twina ciana ciake iri haha ciothe no iri tugeithia na ngwiciria tondu twina part 1 wona werorera part 1 part 2 ni guku guide kire gitumite tuchere guku kwa mutumia gwetwo Eunice Nyawira kana nyina wa Dorcas na kire kirangenia muno ni ati kire gitumire tume all the way kuma Nairobi tuke Gikororo village ni kwamba kuona gatha muigwa ni kuri atumia gatha ino ni gatha iri guku thiini wa county ya Nyeri
fact marorete kuhakana na Kirinyaga ni hakuhĩ njuga Kirinyaga na rugano rwa Raymond uguo rona hana. We are talking of 12 years kuma riria thire kuria bururi wa US. Mutumia no watigeirwo ciana akoretwo agicirora through uteithio ri hihi muthuri athia feregenya tu maundu agake make sure nake nieko kaundu na agagitigira ati maundu mothe ni mararan. No mutumia uyu akoretwo na ciana ici kuma hindio ndari anyegenyuka. Ririkana kuri andu manginoga na ihenya tondu ngirora case ya Raymond ni case very sensitive muno na ni case yo no nginoga wi mutumia wake no ndari anoga tuka kumucerera na to kumucerera tu twina ikana ihoya kuri thirikari. Mutumia uyu ni agire kuheo visa ya guthie kurora muthuriwe. We are talking of 12 years kuma riria thire na nginyagio muthi ndari ahota kuona visa ya guthie kuria anageria koimwe. There have been numerous requests no gutirio nemwe ari achieve na koguo tukiri guku gatuko tukimenya nake na toro uguo ni igwenda onake we mwenyewe ukimuthikiririe na tuigwe ikaya riria kiri nario na ni njui ni riguthikiririo na Ngai ni aguteithia to ni njui no guthie kure US. It is very possible. Karibu sana Mama Dorcas. Na riu ni ngwitikira wanirire pio nigetha uhota kuigwika geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV kwetukira kamera eno. Mwiroreri wa Thayo TV ni ndakugeithia mahinda-ini maya njitagwo toguo wero ni Barothi wa Thayo njitagwo Eunice Nyawira wa Wanjohi na ndi muhonoku ni nyenda mwathani muno ni kuhonokia. Ndahonokire ndi munini na kuma rira ndetikirire mwathani Jesu ni ndimuonete muturire-ini wakwa ona nginya after ukigia na mucie toguo mwero ndi mutumia wa ciana 5 na mutumia wa muthuri umwe. Koguo mahinda-ini maya ni ndirenda kuga ni nyonete Ngai kenjuge miaka 12 ti miaka minini utigeirwo ciana ni muthuri na agathi kundu kuraihu. Very good. Wathigire hau riu reke twaranirie ngeithi ni cia makinyira riu tareke nguri atiriri Mama Dorcas huthire uritwo rimwe ria ciana turari uhoro wa miaka 12 before tukinyire wa miaka 12 ri atumia ngatha mationekanaga kundu kuingi na koguo wi umwe wao na gukorwo gitwo mutumia ngathari no ti mundu wita ni gwitwetagwo thutha wa kuonekana ena kiria hihi mandiko maritie ekelifa mutu uhoro wa mutumia ngatha tareke tondu tumenye haswa kwanyu niku kure umite nie nyumite ritura ritagwo Ndima Kanini na tikuraihu kuma haha Gikororo ngathomera cukuru wa primary Gikororo Primary School ngacoka ngathie high school Boy Girls High School na ngirikia back in 1989 gicoka ngithie college ni njikite accounts na ngaruta wira macukuru-ini matiganite ta Ujiro Primary Mathia Primary ona thutha-ini ni ndutite wira Thika na ni nyonete Ngai na thutha-ini ngigicoka na guku na tukihikania mwaka-ini wa 1997 April 11 mwacemanirie ko ndwacemanirie Nairobi not Nairobi in the actual sense twathomaga no wega kuga ni twathomaga na muthuri uyu wakwa witagwo Raymond wa Njohi Maina no hindi yo no akiona ni mahinda ma primary school no uthoma nake primary no ndakoragwo ni ndi serious ndienda maundu ma jokes ciana kena morata na kena ndio matedaga jokes no macokire magikoro jokes ini icio no mucie woima no mathomete riu thutha ucio nake ni agithomete ndio mugithoma primary ona ndakuona ginia kwendete atiari ndariri nginya cia kunyonia ni anyendete tondu tukitua kwaria Raymond ni mwanake utendaga nona andu aria matakoragwo na maundu ma guthaka na andu ona ni ndiagikoragwo ndi muthakathaki uguo na nake no reke njuge riu tugicoka gutwika a kumenyana ni ndamumenyete o hindi o yo ari mwana mwathiki niwe first born kwao na agicoka nani ndakihonoka na onake ni acokire
akĩhonoka back in 1994 na hĩndĩ ĩyo arĩ mũyuthi werutĩire mũno na akorwo harĩ mũndũ wahonokirie agĩtuĩka serious nĩ Raymond. Raymond atuĩka serious rĩ ndendaga maũndũ mangĩ tiga kiugo kĩa Ngai na nĩ hwacokire akĩona wĩra hĩndĩ ĩyo athomagĩra KTI nĩekĩte electrical na installation na agĩcoka akĩona wĩra NEP technical kũu nĩ Garissa. Na rĩu agĩgĩcoka agĩthiĩ back in 1994 no hĩndĩ ĩyo tũtiakĩoine rĩu nĩ ũrĩa rĩu njũĩ kuma hau tondũ nĩ waigua ndikĩrĩ wa kũraihu na agĩthiĩ akĩruta wĩra agĩikaikara agĩcoka nĩgetha ahane ũguo ahanaga tondũ mbica yake ndĩreciria nĩ mũramĩona harĩa ndĩreciria twĩnayo ona ĩrĩa nĩyo before accident akĩrĩ mwanake kĩrorerwa nĩ mũramĩona nĩ mũmĩonangĩte mũno tondũ mbica ciake ciĩ Facebook. Ndingĩciĩ nĩ twahota kwaranĩria nake through Facebook. I think even YouTube. Nĩ ma. Na rĩu agĩire accident magĩthiĩ kũhunjia Kairi-inĩ that is Thika na accident magĩarĩ nayo rĩ kũrĩ o makuire na nĩ gũkĩrĩ arĩa magĩcabaibire na gĩgĩcoka agĩtwarwo aumĩte rĩu o hĩndĩ ĩyo Thika rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa ona wĩra Thika NEP technical Garissa na rĩu magĩthiĩ kũhunjia marĩ na ngari yarĩ ya thirikari akĩnjĩra tondũ nĩ kwarĩ na nginya nurses na nĩ harĩ mwanake wakoretwo ahonoka mũithĩramu. Aca rĩu ndĩrakũhe mbere aca tũtiarĩ hamwe. Nĩ twarithia nake no mehe maũndũ mangĩ akĩona accident mũtiarĩ hamwe. Tũtiarĩ hamwe no niĩ ndakĩiguire nĩ agĩa na accident na tũtiarĩ nginya handũ close ona gũtirĩ handũ ndecirĩtie ona tiga ũguo nĩ ndaugaga ngakorwo ndĩ full time minister kũringana na ũrĩa ndonaga mapastors mĩciĩ ũrĩa ĩraikara niĩ nderiragĩria gũkorwo ndĩ mũhunjia throughout na rĩu after rĩu agĩthiĩ thibitarĩ na agĩgĩthondekwo nĩ agerire gwaikarire mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo nĩ aurire mũno arĩ Kenyatta agĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Onyango tũramũcokeria ngatho mũno nĩ thiĩte nginya tũkonana nake nginya akanyandĩkĩra marũa akĩenda tu ndeithĩke nĩ ũndũ wa maũndũ makwa ma gũthiĩ na US. Rĩu acoka kuma Kenyatta nĩ agĩũkire mũciĩ kwao Gĩkororo no nĩ athondekagwo na nĩ ndĩraririkana akĩnjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ agĩire na bleeding mũno kĩongo tondũ ekora rĩ ohetwo nĩ ohanĩtio koguo ekorire face rĩ ũthiũ rĩ nĩ taragucia nyama icio tondũ agĩgakinya kwĩigua na rĩrĩa acokire gũtuĩka wa gũthondekwo nĩ kwagĩire na bleeding yarĩ kari mũno na nginya ndagĩtarĩ nĩ mamũrĩtie atĩrĩrĩ baba guoka tondũ baba nĩ wereke njuge nĩ baba rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ baba no rĩu nĩ baba na nĩguo oririe atĩrĩrĩ njĩre baba guo nĩ ndagĩtarĩ njĩre baba guo atĩ oka kĩroko harĩ kiugo kĩmwatamũkire akiuga I'm confident I'm not dying. Ndĩraririkana Dr. Onyango amwĩtaga Miracle Boy tondũ arĩ na confidence na kuma hĩndĩ ĩyo atamũka ũguo rĩ nĩrĩo bleeding yathirire. Rĩu kumanagia rĩu na hau agĩũka mũciĩ back in 95 96 that is 96. Hĩndĩ ĩyo na mũtĩ aca niĩ ndĩ o gwitũ hĩndĩ ĩyo na ndarutaga wĩra githĩ ndikwĩrire ndarutaga wĩra primary. Tondũ mũirĩtu nake athoma rĩ nĩ ambaga gũfocus na wĩra na nĩ mũirĩtu mũhonoku mũno. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu agĩcoka na mũciĩ agĩikara mũciĩ magĩteithanagia na aciari na agĩkorwo arĩ serious mũno akoragwo arĩ mena gĩkundi gĩa youth Gĩkororo PCA na nĩ magĩkoragwo na kĩrĩa parish na niĩ hĩndĩ ĩyo ndathomaga na kanitha wa Gospel Outreach Karatina
koguo we kwĩ hĩndĩ rĩmwe twakoragwo tũgĩthiĩ kũmomĩrĩria tũkanyitanaga ta youth nĩgetha tũgekanĩra hinya na nĩgetha ta andũ ethĩ makorwo marĩ serious na ũhoro wa Ngai na kũhonoka. Nĩ ndĩraririkana rĩu hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio wa 96 nĩ agĩikarire ũguo na nĩ twacemania. Nĩ ndĩraririkana ndanahĩtũkĩra gwao na ngamũmĩrĩria rĩrĩa ndaiguire ũrĩa ahanire na accident tondũ niĩ ndakĩmũĩ mbere tũrĩ primary na ndoĩ nginya ũrĩa ahanaga, ũrĩa arĩ mũndũ handsome, wa mũrora ũguo nĩ ũkuona nĩ mũndũ arĩ mũmbe nĩ Ngai. Koguo nĩ ndonaga atĩrĩ tangĩkorwo nĩ araigua orĩtwo nĩ hinya nĩ ũrĩa rĩu ahana, tondũ rĩu nĩgetha tũcoke gũtuĩka nĩ twabanĩrĩria ũguo kĩndũ 96 late that time ndarĩkĩrĩ o gũkũ nake nĩ akorirwo athiĩ Nairobi na nĩho hakinyire tũgĩtuĩka atĩ nĩ tũkũhikania. Tabotige weri kumenyana gũkũ gwa Keri na gũtuĩka serious gwa koso nĩkĩ? Kumenyana sorry gũtuĩka atĩ rĩu no mwaranĩrie. Rĩu gwa koso nĩ gũkorwo nĩ mũrwaru mũno. We nĩ wamenya ũhoro wa accident? Nĩ ndamenya ũhoro wa accident na bado rĩ nona nĩ serious thĩinĩ wa youth ya parish na nĩ twakoragwo na youth angĩ marĩ arata. Koguo nĩ mũrathiĩ kũmuona? Koguo nĩ twathiaga kũmuona tũka fellowship tũkekĩrana hinya na rĩu kũringana na ũrĩa ndonire ahana rĩ nĩ ndamenyire ũyũ no nginya angĩkorwo nĩ ahutio nginya ũrĩa ũngĩhutio nginya mũtũrĩre-inĩ ndũĩ gũkorwo nginya ũhanĩte ũthi watuĩka disfigured all of a sudden na ndũrebangĩte nĩ ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũgĩkũrehera meciria maingĩ. Rĩu kumanagia na hau tũgĩcoka nake agĩthiĩ Nairobi na niĩ ngĩcoka ndarĩ o gũkũ gwitũ ndima kanini na niĩ no ndagĩkoragwo nginya ndĩ serious na Ngai. Rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kũrĩ na ũhoro wa engagement ona tũtiaikarire mũno. Wait a minute, niĩ ndĩ na interest na bonding. Bonding. How did you came about it? Mwaririe atĩa nĩgetha gũtuĩke na amenye nginya we serious? Nĩgetha amenye ndĩ serious rĩ na rĩu twakamu to that relationship rĩ we ndarĩ eciria anjĩraga we ekorwo harĩ ũndũ wambire gũtũma ambe amake nĩ kuonania ũrĩa ahana na rĩngĩ no ndĩmwĩtĩkĩre tondũ we maica-inĩ make nĩ augaga atĩ ũhoro wa kũhikania warĩ nja yake ndaumĩte arotete kana ecirĩtie atĩ nĩ akona mũndũ. Kũringana rĩu na ũrĩa ahana kũringana rĩu na mbica ĩyo ũramuona ũguo ahana rĩ ũguo. Na rĩu mwaka-inĩ wa 1997 April 11 nĩrĩo twahikanirie na Ngai agĩtũrathima nĩ atũrathimĩte na ciana icio 5. First born twamũgĩire August 3 1998 na waciangĩ nĩ 5 na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ona no ndagĩthekagĩrĩrwo tondũ mahinda-inĩ macio na mahinda-inĩ ma gũgĩkorwo wĩna ciana 5 no ũkũkĩona no niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ fivefold ministry. Koguo ciana nĩ kĩrathimo tondũ nĩ kũrĩ ũmũthĩ ũrarĩra atĩ ndarĩ na mwana. Tareke tũke harĩrĩ andũ nĩ mona wahikio no na ũrĩa hana. One aciari aku mekuga atĩa? Aciari akwa tondũ sorry mami my father pasire tene mũno koguo tũreretwo nĩ mami na mami nĩ akĩmũĩ na koguo rĩ mami rĩ nĩguo na baba mũnini matiamakire mũno tondũ nĩ makĩmũĩ nĩ moĩ nĩ ti wa kũraihu mũno no nĩ manjiguagĩra kĩeha nĩ makinyire andũ makĩnjiguĩra kĩeha mũno. No niĩ ndamenyaga atĩ tondũ nĩ Ngai niĩ nĩ ndahoyaga mũno na kũrĩ confirmation nĩ Ngai aheanire ya gũkorwo nĩ tũkũnyitithania nake. Njetereire njigue Ngai ũrĩa kuga njetereire conviction njetereire Ngai a confirm we warĩ ready? No tondũ Ngai nĩ anjĩrĩte atĩ aheo niyo ndĩ mũmũhoeri ta intercessor na niĩ nĩ nyendete mahoya ndĩ mũhoi na twambanĩrĩria rĩu mũtũrĩre ũcio rĩ warĩ na challenges nyingĩ mũno tondũ gũgĩkorwo wĩ Nairobi rĩ na mũtirĩ wĩra rĩ
rĩngĩ nĩ kwendia kibanda na mũkawa ndanaiga mũkawa Mũtindwa na ciana Mũtindwa nĩ ndutĩte wĩra wa mũkawa nĩ ndugĩire andũ cabaci na mũkimo he biacara we hau to nĩ hakĩrĩ andũ aingĩ nĩ harĩ andũ aingĩ na rĩu nake arĩ very active na nĩ endete mũno kũhoya nĩ athiaga nginya na kũu rĩrĩa gũtarĩ gwake na kũu Mĩhang'o na kũu Kasarani hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gwake agathiĩ kũhoya hana ũguo ona nĩ athiaga kuma Dandora tondũ twanaikara Dandora phase 4 gĩtarĩ marigũ agathiĩ nĩ athiaga magũrũ nginya taũni Nairobi o kũhoya no ũndũ ũrĩa makagia wake ndamakaga we na rĩmwe nĩ ndonaga tũtwaranĩte nake ũguo rĩ ndonaga andũ matũrora magatũrora magatwarana nake amwe tũkaringana nao ũkaigua moria atĩrĩrĩ ni bomb blast tondũ hĩndĩ ĩyo bomb blast yakĩrĩ ya 1998 mamũrora ũrĩa ahanaga ũthiũ rĩ monaga tangĩkorwo rĩngĩ nĩ bomb blast Bethio na kale kaũndũ kega gaka kũnyitithania na kũrĩ no niĩ ndiamakaga twatwaranaga ũguo no rĩu we arataku mekuga atĩa we nyarari nĩ aratarĩ kwĩ mabesti marĩa mũrakĩria hono kũrĩa mũroigaga ithuĩ tũrorete matu-inĩ hĩndĩ ĩyo kaĩnji kau andũ meciagia ũhoro wa matu-inĩ aingĩ nĩ mamakire mũno na makĩona ndĩrakĩrĩ wĩra nĩ ndatiga wĩra na waya nake bado mũthuri ndakĩrĩ wĩra nĩ rĩngĩ gũthiĩ Korogoco and by the way nĩ athiaga nginya kwendia makondo bia Korogoco na rĩmwe nĩ agũthiĩ na ngonia ĩyo ya makondo na maga kũgũrũ nĩ ndĩraririkana nĩ atigire ngonia ng'ima Korogoco yaga kũgũrũ agona metige okuo to nĩ kĩruhire kũu rĩu mũtũrĩre ũgĩthiĩ ũguo thĩinĩ wa ciana icio ithano no na ithuĩ nĩ twetĩkĩtie Ngai mũno mũno tondũ ekorwo harĩ ũndũ mũthuri wakwa Raymond ndũngĩamũgarũrire wĩtĩkio-inĩ koguo we ũgũtigwo we wĩ wika no ũrĩa we endete Ngai na ũrĩa we etĩkĩtie Ngai we gũtirĩ kĩndũ kĩngĩamũgarũrire koguo we nĩ etĩkagia atĩ no tũrĩrĩa o ũrĩa gũtariĩ mara rĩmwe nĩ agũthiĩ ũkore nĩ okana spinach na makondobia na rĩngĩ tũgakĩona mũtu tũgakĩruga ngima yani tukĩaria ũhoro wa hasura rĩ Raymond nĩ hasura he was a true hustler by then na ndakoragwo na kwĩonania ona akorwo kũrĩa akiumĩte bado no ũgũkĩona nĩ arakĩoneka atĩrĩrĩ nĩ aroneka ta angĩkorwo aumĩte handũ hega no ĩndĩ we ndategemagĩra gũkorwo atekũruta wĩra na moko make koguo nĩ ageragia mũno gũkorwo nĩ athire gwetha ũndũ angĩka nĩgetha onere family yake aciari ake matiagĩkenire mũno maigua nĩ he mũndũ aciari ake rĩ sorry to say that tondũ nĩ ndũgĩrĩire kũu rĩ akorwo harĩ aciari marutĩte wĩra wake nĩ nyina na ithe na rĩu brothers ciake na sister yake manakena mũno nĩwe tondũ nĩwona ahonokire tene na nĩ mũndũ serious na nĩwe mũkũrũ aciari ake namo nĩ matũteithĩtie mũno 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 hĩndĩ ĩyo twakoragwo Nairobi no rĩu nĩwona maita maingĩ twĩ Nairobi rĩ andũ nĩ maregaga gũcoka gĩcagi rĩu nĩwona rĩu mũratũmĩrwo mĩrigo mũrĩ o Nairobi rĩu no reke tũkiugia atĩ no gwagĩkinyire ihinda na rĩrĩa rĩu twagĩcokire gũcoka na gũkũ gĩcagi kuma 2004 na hĩndĩ ĩyo nĩ twakoretwo twĩna ciana citũ ciothe tondũ last born witũ no 2004 November twokire tondũ nĩ twambire gũthiĩ Kĩrũgũya nĩ tũikarangĩte Kĩrũgũya tutanacoka gũkũ Gĩkororo na tũgĩakĩrwo nĩ aciari gũkũ tũkĩrĩ twakĩirwo nĩ aciari nĩ aciari mararutĩrwo ngobia tondũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tigane ĩyo rĩ tũngĩrĩ tũtiũĩ kũrĩa tũngĩrĩirie wametusaidia mageithĩke mũno tamba mageithie rĩu mahinda-inĩ maya nĩ ndĩrenda kũgeithia baba na mami marĩ o gũkũ Gĩkororo Mr and Mrs Kenneth Maina wa Njohi nĩ waciari aitũ na tũracokia ngatho mũno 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 nĩ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire mũno mĩrigo matũmaga mbeca matũrĩhagĩra nginya nyũmba nginya brothers cia Raymond nĩ matũrĩhĩire nyũmba nginya ihinda rĩraihu mũno na gũtũteithia
nginya ihinda rĩrĩa rĩakinyire rĩa gũka gũkũ na magĩtwakĩra na tũgĩũka gũkũ na ciana na magĩtũteithia nginya ciana bado gũthoma nĩ matũteithĩtie mũno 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 na nĩ tũramacokeria ngatho mũno family cierĩ rĩ nĩ itũrutĩire wĩra mũno mũno nginya mwena ũrĩa kuma hĩndĩ yonire mũtino ũcio rĩ akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ gwĩkagwo nĩ athiaga clinics na surgeries mũrĩ onake hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo ngwĩririe ũhoro wa 1995 accident na 96 nĩrĩo arĩ na accident koguo tũtiathiaga nake tondũ tũtiahikanĩtie twahikanire 97 we baba wao nĩwe ũmũrutĩire ningĩ wĩra mũnene mũno wa kuma gũkũ gũthiaga Kenyatta na tatawe ũngĩ wĩtagwo Mrs. Kilonzo koguo we hĩndĩ ĩno mwakorwo atĩ mũkĩambania nake nĩ akorwo akĩthiĩ arikavĩte akorwo athiĩte arikavĩte na nĩ endete Ngai mũno tondũ nĩ athire Karura thuko 40 kũrĩa Kĩbu-inĩ nĩ ndĩraririkana mbere ya tũhikanĩtie rĩ nĩ athire Karura thuko 40 hĩndĩ ĩyo Karura gũtiagiranagio gũthiĩ tita rĩu nĩ athire nake nina nduko 40 na anyuaga maĩ ekagĩra cuba akameka atĩ tondũ makorwo na green ne we ndathiaga kũrĩa Kĩbu-inĩ we athiĩte na kĩnjuara akehumbĩra rĩu thuko 40 rĩ ciagĩthira rĩ na akiuma rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ twahikania koguo nĩ mũndũ wendete mahoya na endire Ngai kuma ahonoka tondũ ona ahonokeire maomborezi-inĩ andũ mahunjagia rĩu hĩndĩ ĩno mũraikarania nake rĩ koguo no athiĩ tũ clinic aca hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ũhoro wa gũthiĩ clinic koguo hĩndĩ ĩyo nĩ arikavĩte hĩndĩ ĩyo nĩ arikavĩte no ti kũrikava kũu tondũ rĩmwe nĩ ũkũigua nĩ arauga nĩ ararĩo nĩ kĩongo no ndegũkwĩra rĩmwe nĩ ũkuona ũguo ahana no ũndũ ũmwe wake rĩ niĩ ndirĩ ndona ehohoetie tondũ ona twoka gũkũ mũciĩ nĩ athiaga kĩbarũa agathiĩ akarĩma agaceha majani akarĩhwo rĩngĩ ciringi 150 akagũrĩra ciana ciake mũtu ciana ciake nĩ aciendete mũno na nĩ aciendete nginya ũmũthĩ ũyũ ndaiguire akorwo kũrĩ kĩndũ mũngĩhĩtania nake nĩ ciana niĩ ona itiakorwo na cuguri nani ta ithe aingĩra nyũmba ũngĩaugire atĩ auma Nairobi na hĩndĩ ĩyo auma rĩngĩ Karatina mokaga mamũinĩire dadi rĩu rĩ gwakinya atĩa nĩ gũtuĩka atĩ rĩu ihinda nĩ rĩakinya nĩ ekũmbũka rĩu ihinda rĩake rĩa gũthiĩ rĩ akoretwo akĩrĩo na mathĩna macio no igua nĩ akoretwo kunũrwo kĩongo ũngĩrora kĩongo gĩake rĩ nĩ kĩrĩ na kĩrĩ haho koguo nĩ gũkunũrwo gĩkunũragwo hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩa mbere gĩakunũrĩtwo nĩ Dr. Onyango Kenyatta University Kenyatta Hospital na rĩu rĩrĩa athondekirwo rĩ aga gũtuĩka nĩ ahona rĩ agĩthiĩ ũgĩtuĩka nĩ egũthiĩ gũthondekwo o ndagĩtarĩ Dr. Onyango akĩona atĩ no athiĩ athondekwo US no gũthiĩ gwake rĩ athire we ũndũ wa naihenya mũno tondũ niĩ ndiebangĩte onake ndebangĩte na ciana ciakĩrĩa ciarĩ class 246 rĩu ndatigĩirwo ngĩhana ta ndagĩa blackout tondũ ndarĩ na majani ciana nĩ irathoma na ndarĩ na ng'ombe tondũ nyumĩte kũndũ kwĩ macani rĩ nũna macani na ng'ombe rĩu onawe ũkohana zero grazing we watigwo nacio cititũmaga umaga rĩ ũtinda o hau gũgĩthiũrũrũka so rĩu hĩndĩ ĩyo ndatigwo rĩ August 3 2011 ndirikanaga nginya mũthenya ũcio nĩrĩo akinyire US no aumĩte 29 agĩkĩmumagaria na ngĩmũria atĩ maidia nĩ wandiga kiugo kĩu nĩ ndirikanaga nĩkĩo ndamũgweteire ndamũgwetera rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩririkana nĩ kĩroto niĩ ndarotete rĩu ciugo icio ndaugire maidia nĩ wandiga rĩ nĩcio rĩu ciakire come to reality rĩu rĩrĩa agĩtuĩkire nĩ agĩthiĩ na agĩthiĩ na kĩndiga na niĩ ndatũraga ndĩrĩte ndarĩ mũhĩnju mũno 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 na nginya ngarwara osas tondũ gũgĩtigwo na ciana 5 rĩ na watigwo kaũndũ ka ihenya no menya agũtiga bado nawe ũrĩ o yang
tondu twakoretwo riri twagiuka mucii 207 nio twacetorire guku. You are still young. Koguo I was very new ona kuri family ino riu akindiga no igwa ni 2011 koguo ni ta miaka ina no nathie ri no ndetikirie Ngai ni ndaugi nderire Mwathani Ngai na tondu ni athie nathi nigetha agathondekwo ri we Ngai niwe ndakwihokera we na ngitikia no ndi gwatuka ri gwatuka ni ndiakomaga ndikoraga ndirire ndarira gugakia kacoka ngegiria maithori tondu ngikienda ciana inyone na aria tugucoka tugicemania nao bara atumia magakiona ni ndagitigirwo ni muthuri aingi ni maragia maundu maingi muno no Ngai ni ndamwirire ahe hinya na ngimkimohera tondu megugikwira ni ndingigitigwo toguo wetikire gwitigwo we munini uguo wetikire gwitigirwo ciana icio ciothe uguo ni kwaragio maundu maingi no tondu ndari na aciari matunyitite ri ni ndetikagiria oro Ngai ati muthenya umwe wa mithenya no agacoka riu ngieterera ciumia ngieterera igituika mieri ngieterera igituika miaka ikigutha 10 amwe na manjuragia ngamera atiriri ni nderaga mundu uguo ona korwo ni vision 2030 ri ni no ngumweterera ni no ngwenderaga mundu atikua ucio ni atigirwo ni atiga utuhenia aca ni tondu ndahonokire ndi muiritu ri na ni ndurite ndihokete Ngai ri nderire Mwathani atiriri uyu ngwamba muti-ini o ta uria Paulo augire mwiri riu ngira Ngai atiriri na tondu onake ni athie ri kuria ri na ndiri ndiraigua na ndahoya Ngai gutiri undu ari aranyonia ati ni arathi kuu kurura kana kiri na ni mwihokeku ri na ni ngoro ndi mwihokeku riu ni twakiaranagiria tukomaniriria na kuhoyaga muno kaingima ningi Ngai akahe ciana twaranagiria na tukahoya tutie twaga kwaranagiria na kumaniriria ona tondu ngimakagio ni andu hostaga maumite ngabu ngamera mathii kana miaka 5 ugitiga ciana nao miaka 10+. Riu irakinyire 12 Agasti 3 mwaka uyu na niguo turonire Ngai toria mutumia uria waturite urite thakame miaka 12 ni niguo ndironire muturire woka kuri nie uguo ni igana mangigiriria 12 years ingiathire na meri aca riu ndungithi na meri tondu ndaugaga koni nginya meri rithia US aca ni ndaugaga atiriri niguo ndamwiraga ko ni Tanzania ri kana ni Uganda ri no rori ugukihoya tugikirwo kabandire icinga guthie no riu kuu ni kuraihu na wina ciana na ndirenda guthukia future ya ciana by the way itana gutinia ri ni ndarithie college ya teaching mwaka ucio wa 2011 my father in love ni anjirite thie njethe nigetha athomithie riu ngiuria atiriri ciana ici ciina miaka ci class 2 ri itirithiaga nginya itethambite ka itehakite maguta koguo ngiuga atiriri ngitwa itua ngiuga ciana ni igagithomera na koguo ni ngiikara ngitikiria Ngai andi mwira ati ni iguthomeire atiga mwira ritu ni meguka haha ri ndihagweteirwo mathomo maria magakuria marathomera ndiratekia muthuri ona gitandaine no muthuri ona ena ruo no muthuri ona ndikurikana muthenya umwe ndi gitandaine my wife ni okaga kunyona na oka kunyona ri muthenya umwe njirie no metutirihite renti rio ngomete hau wiki igi kimuri riu ri ndioke ndie kumuonia ndie kumuthia ndio muthuri to ni ndakirihire no ndeyuragia atiri yani nginya mundurume biu nginya gitandaine majukumu make matieheraga aca nikoguo ngagikena tu ciana no irathoma na mundu maria mangi mothe but 12 years it's not a joke. Have you ever ni uri wa kona attempt cia kugeria uria hihi ungithie ni ngeretie na tambo tu iria tiri athie US go sick medication ni better tondu waigani ariagwo ni kiongo na athi hihi kwa surgery wakinya hagwa tuika ati ndekuhota kwamba guka ndina neke gutinie okiambiriria-ini nigetha athie US ri fees eri ari nayo ri ari nayo ya mwaka umwe tondu ndari na ndagitari ready
ucio egukiuga ati ni uguthie amuthondekete na acokete aikaririe agikara agigeterera hari ciugo ndiraririkana njiraga atiriri we a decided atiriri ati kabaga acoka Kenya uguo ahana nowe ndagetukanie kana ecirie gwika undu ungi nigetha agie kiria ya gukara maratathi riu kai thuko ciathiaga uguo ithiete na ngakiona nginya na rimwe ngahoya Ngai na ngona nginya okite tondu riu ni ndagitigitwo o kuhoyaga na gugitikagiria nginya ciana na Ngai ni mwega tondu ciana ciake acirutite kwenda Ngai na kuhoya amarutire mario anini na gugitikiria Ngai na ndinagikwira atiriri nginya ciana no Ngai wagituheire icio guo tondu ndahoyaga Ngai ngigakinya guka muciiri ngakorwo ciana ciakwa ciothe ni ndikigite ngiuma Nairobi na ciana ici ciothe urona uguo ri ni Ngai ciothe ciokire Nairobi ni Ngai na maundu maingi ri ucio no ira wa muthenya ungi ni ira wa muthenya ungi ni ira wa muthenya ungi yokire murathime. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa a Kenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Riu ri 12 years nĩ njũĩ anenda hiũ thiku ria na nĩ ngeretie muno. Tareke twambĩrĩrie harĩa wambĩrĩirie tondu hau niho horo wothe ũkĩrĩire. Nigetha nginya gũtuĩka nĩ ngũthiĩ rĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu gĩatũmire wone biũ nĩ ũbataire gũthiĩ kũrĩa? No rĩu rĩrĩa gũragĩtuĩkire atĩrĩrĩ rĩu harĩa harakĩgĩire chance agũkĩgĩa mũndũ ũkũmũsponsor ũgĩthondekwo. Rĩu rĩrĩa gwatuĩkire mũthũngũ ũcio nĩ arutĩra gũkĩmũsponsor rĩ Ngai amũrathime harĩa arĩ rĩ nĩ ndeciririe atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athieta nĩ ũgũgĩbatara next of kin ũkĩmũcainĩre ndikĩrĩ kũu ndigĩikia kĩrĩa saini ĩgĩthiĩ marũa. Rĩu hau niho hatũmire nyende gũthiĩ na ndambĩrĩirie niĩ o kwenda gũthiĩ o 2008 rĩrĩa ndekorire ngĩona atĩrĩrĩ ciana nĩ ithomire first born na second born ngĩkĩona nĩ magĩthire mũno. Rĩu ũrĩa watigarĩte mũno rĩu ũrĩa ũtamakagia mũno tondũ nĩ mwanake rĩ nĩ last born. Rĩu niho rĩu ndagĩrĩirie atĩ ona ti kaba ndĩgĩthiĩ o tundu kũmuona nĩ ona nderiragĩria gũthiĩ ona akorwo nĩ wiki ĩmwe kana igĩrĩ at least ndĩmuone tũtigage kwaranagĩria kuonanaga na thimũ. Haya rĩu nĩ ũgeretie maita maigana? Ngeretie maita 4. Rĩa mũico nĩ March 15 this year 2023. No rĩa mbere na rĩa kerĩ ndirikanaga ndarĩrire ngĩthiĩ kũrĩa ndakomaga kũrĩa arĩa matũrũgamĩrĩire ũhiki Kiambu kwa mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Martin. Niĩ ndakire ngĩrĩraga no wega nĩ atĩrĩrĩ baruthi ona ngĩrĩra Nairobi rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ kũrĩa tondũ nĩ megwĩciria atĩ nĩ mũndũ wanyu ũthire wa mũrora thibitarĩ wakwa nĩ akui koguo ũtirĩ na shughuli ciaku. Ngĩrĩra ngĩikara kũu kĩndũ thukũ cigana ũna
my mom ucio nyina wa Ngui akinjira mbohura huruke na ngikihuruka ngigicoka ngigioka guku ngithi na mbere na mawira tondu aigua ndi na majani ndi na ng'ombe na ndi na ciana iraki fatara mamu wao niguo koguo ngithi 2018 ndathire maita meri uria uiciragia ati ni wahitia hanini ucoke urio gicoka ndiragithie ringi 2020 ngoretwo ngigeria o guthie macio mothe waga kuhituka niki riu ndathi na ndaheana ri maundu macio mothe ri ni ndingikwira niki tondu undu umwe nderire Ngai mwathani o toguo muthuri augaga ni ndetikitie Ngai ni ndiri gutiri hindi ndiriuga undu utariho kana ati henani ati nigetha thie US acha nderire Ngai muthenya umwe waku Ngai no gatucenjeria muturire na no ngona ni ndathie kumuona ona kana agiuke no riu kiraheire kiria ndiraiguire ngoro yakwa yoro ni hinya muno ni kuigua ati riria ndironire mbica ndatumirwo uria mbica ihana ndari na mundu wa kumurora ndaraena uria atarie we mbica icio ni ari batara kuruta wira nigetha one gia kuria gutire itheru gutire itheru kuu tariu na ndari atira nginya muthenya ono mwe kurihira ciana ciake cukuru na kumarihira he mbia cia nyumba maundu macio mothe gutire ona muthenya ono mona ithwe he has always been providing for his family no guo no guo nginya nari guku acehaga nginya majani na kurima ona mukaro wa mai we haha gikororo ejire ari wiki athimeirwo mafuti macio riu ri surgery ciareko ni anjiri he surgery cigana ona bado atigetie na riu kuria mirutire ya wira ni rathie karito hatondu taru rugikwo surgery no thie wira riu ona ndari wira arerirwo ambia huruke riu ya nyumba koguo need imwe ya kwamba guthie ni guthie at least uhote kumurutithia tuwira tunini nigetha arikave kumurora gusaina some of those documents ni undu wa agikwo surgery icio ni gucoka gatagati ka maundu mangi maingi ona ungithio rute wira hanini at least akorwo ni kuhurahuruka hanini ri ni kuhota na gukirikava na ihenya tu surgery icio imwe arekwo gacoka ningi aikara gathie wira kugakora bado ni iramutatiza hana haria ria muico naguo maroigire thina niki ria muico riria ndathire ri hindi iyo ta barothi wa thayo ni ndari nginya na marua ma ndagitari ona ti rimwe kana meri ndagitari wa naku marua meri bado na no igwa California ndinakwira California bado ni akunuritwo kiongo ni ahingurito kiongo hindi iyo ari California na githondeko hindi iyo nario ndiahotire guthie riu nona riu we mokaga makamurora makona awaikare tondu ndakiri agithondekwo niguo riu miaka iyo irathire o ithiete niraie gugituika ni 12 muri mwagaria ko approach thirikari emuteithie nigetha hote guthie twanageria ko approach thirikari tariu eri ni athiete no na tariu kire yake ni expire githe dia kwirire aheto ya mwaka omwe koguo ni athire base ya kou na renewero no eri ndangiheo kire ya guikara tondu nona yake yari medical no riu medical ri nona mbia icio ciari mbia nyingi muno tondu na tungiaciririe ati ni kindu milioni 5 na bado na milioni 5 no muthi no mbia nyingi wina ciana 5 irathoma na riu hari arahotire guthondekerwo ri no ndironire ati ni ona ndioragia guthie ihinda iraihu muno na ari korona kona mweri umwe ri ndiona kuhona kwa mundu rimwe ni nginya kuona family na kuona nginya mutumia riu ndakinyire ngirigwa atiriri oi ona korogwo agitwikire no gikuo gigatutigithukania ri riu ri ni esaineire kwanja ni wewe esaineire kiria no ni ndamumiriirie hindi iyo agithie surgery tondu twakoretwo tukihoya muno kuri athia kanitha Kingdom Seekers Karatina na thiru atungatiri aria tugikoragwo nao Fred Karaja na Pastor Julia ni makoretwo makinyumiriria muno na tukahoyaga nao muno tondu ni gwakinyite handu ngiona ati kaya atangicoka riria wakiigua ni athie thieta tondu iratikire 10 hours nejiraga riu
niĩ Ngai nĩ anyonirie twĩ nake bado kanitha-inĩ koguo nĩ ndamũmĩrĩirie ngĩmwĩra my dear niĩ ndũroka wĩ mũrigo na ndũroka wĩ ithandũkũ niĩ ndĩragwĩtĩkĩria atĩ ũroka wĩ life na nĩ ũgũka kũhunjia tondũ anerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ akahunjia nĩ ndiganĩirwo tũgĩthiĩ Nairobi rĩrĩa kũrĩa twathiaga nginya kanitha rĩ ana professor aĩrwo nginya nĩ Apostle Kayanja ũrĩa wa Uganda akĩrwo atĩ nĩ akahunjia nginya mabũrũri ma nanja na nĩ tũkamũtũmagĩra mbica hĩndĩ ĩyo na tũtiakĩgĩte mwana hĩndĩ ĩyo tweragwo ũguo na it came to pass tondũ 2011 rĩ nĩ twakĩambĩrĩirie gũkĩmũtũmĩra mbica cia ciana na gũkĩmũtũmĩra nĩgetha agakĩona tũkĩrĩ o tondũ athire rĩ ndagĩthiĩte 2011 rĩu 2012 rĩ na 2013 rĩ nĩrĩo twakĩmũtũmagĩra mbica. Accident yonire rĩ? Accident nĩ ya 1994. 1994. Those are 28 years. Nĩyo ĩrathiĩ gũkinya Aciona nĩ ta 29. October 19. Is almost 29 years. Kuma rĩrĩa ũcio nĩ aroka kũhunjia ĩkorwo kuma rĩrĩa nĩ accident ya 20. Imagine ona butai mwana wonire koguo that means mundu aciarirwo tuhanda mehena tikiaga andũ ana itebo rĩ ma-producer inĩ maya rĩ nĩ imagine rĩu aciarirwo onire accident ũmwe wa agĩciarwo na thaa ici mũndũ arorete 30 na arĩ o muoyo nĩkĩ kĩngĩtũma wĩcirie atĩ no age kũhunjia ũcio wa professor irio horo wa kũhunjia gwake aroka na hunjia nĩguo amen tu nĩ gũkĩona surgery icio nĩ ikũrĩka in fact Ngai nĩ akoretwo amwĩkĩte wega tu nĩ anjĩrire nginya he kũndũ kũngĩ anga ritho rĩtaronaga ngareka atĩ rĩambia rĩonaga double vision ritho rĩake rĩa left tondũ nĩ rĩatuĩkaga atĩ nĩ rĩasinkĩte na kũu thĩinĩ na ndagĩtarĩ nĩ augĩte gwĩ kĩndũ gĩa kũraga ritho-inĩ rĩu ona hagĩkĩrutwo na hagĩthondekwo rĩu rĩ so your last attempt irarĩ ya mwaka ũyũ mweri wa 3 mweri 15 March 15 ndakũrie kana nĩ mũrimo approach thirikari nĩ tũgeretie ku approach thirikari through our able deputy president nĩ wa gũkũ gwitũ na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno na ndĩreciria nĩ kwerirwo kũheanwo namba ciake cia Raymond na ikĩneanwo no kwĩtoĩkaga nĩ ciamũkinyĩire kana atĩa haya na nĩkĩo ndĩ gũkũ nĩgetha rĩrĩ Ngai nĩ gũtũteithia tũhote kũmakinyĩra ona ingĩ rĩmwe gũkinyĩra acio mena rũgongo no nyambie he gavana nĩgetha tũthiĩ twambatĩte o kahora na Ngai nĩ gũtũhotithia no nginya abuatĩrĩre nginya ndige nĩ wathiĩ amen kũrĩ ũndũ ũremaga Ngai ũndũ no ũreme andũ ũndũ wanarema andũ na andũ mana Ngai ndigũci Ngai nĩ akinyaga handũ atĩ agastragwo atĩ he ũndũ mũremete rĩu ararigua gwĩka atĩa tĩ ũkore Ngai anyitĩte rũthĩa kĩgerio gwĩciria ha tũgwĩka atĩa nĩ rigwĩciria Ngai nĩ akinyaga hau na Ngai ndahana mũndũ koguo tũgwĩtĩkĩria tuo Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka tondũ rĩrĩ anagĩkĩra andũ ndanona andũ ma aciari manathiĩ rũraya magakorwo ciana ciao ciumĩtwo visa ũkarigwo mwana ũngĩmũteithia atĩa nĩ endaga gũka nĩ oimirwo visa agathiĩ akapply rĩngĩ akoimwo I have a testimony ya one of mũrata wakwa wĩtagwo Gladys mwana wake aroimire Kenya the other day etagwo Rita gũthiĩ kũrĩa UK aratwĩra oimĩtwo visa rĩu mamu wanyu nĩ athire wĩ gũkũ wĩ wike no oimirwo visa koguo ndũngĩthiĩ no ĩko yake nĩ ĩronekire ona yaku nĩ ĩkuoneka na no ũgũthiĩ na nĩ ũkuona rĩmwe tondũ na kĩo igua ndĩragweta Ngai ndiragweta mũndũ tondũ nona Ngai nĩ athaga andũ acio na Ngai nĩ eheragia protocol Ngai nĩ eheragia gũtuĩka grace ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩa mũndũ protocol nĩ yeheraga ũgakorwo atĩ he mũndũ maybe ũkuona video ĩno ona atũhũrĩre direct na akwĩre roka kũna koguo gũkorwo nĩ ũgeretie maita macio mothe nĩ hararĩ na bata wa kũgeria maita macio mothe na actually reke ngwĩre ũndũ ũmwe gĩthomo kĩrĩa ũthomete nĩ atĩ after struggle mũndũ nĩ awinaga
Amen. Riu we ni ugereire struggle urorete ku win. Maita maingĩ andũ aingĩ mendaga uthio winite. Hĩndĩ turekira hĩndĩ ũkũnjĩkĩra gacai hanga gwitia gacukari ri nĩ ngũkena mũno nginywa gacukari kau. No ingĩmenya harĩa kĩgwa kĩoimire gĩgĩũka na process ĩrĩa kĩagereirio gĩtuo cukari maita maingĩ tũtiendete ga process kau. Na process kau gakĩgwa nĩgetha tuĩke cukari ithu tũrenda gũke wĩ cukari tũtire ta rĩu mũthĩ ũyũ ingĩũka njere njũke gũkũ na kĩgwa kũrigwo mũndũ kangua atĩ hande ya kĩgwa kĩ kwanja ngore mũrugĩte ndubia no ndoka na kĩgwa ithu ũkorakara mũno tũndoka na kĩgwa no kĩgwa kĩu rĩrĩa gĩagerera processing gĩatuĩka cukari ithuĩ twendaga cukari tũtiendaga process ĩyo ũno gatuge atĩrĩrĩ nĩ ũgereire process na wĩna wĩira mũiganu wa process ĩyo ũgereire no after kũgerera process rĩ rĩu hena wĩira ũngĩ ũroka wa process nĩ ndĩku na wĩ mũharĩrĩku nĩ harĩ hĩndĩ Ngai endaga wambe ũgerere struggle icio nĩ harĩ hĩndĩ Ngai endaga wambe ũgerere ga process kahora o eroreire by the way maũndũ macio mothe mahanĩkaga o eroreire akareka wĩ ũgerere ga process kahora na ti atĩ tũ no aremwo nĩ gũkũhe visa na rĩa mbere Ngai nĩ aramenyaga mĩaka 12 Ngai nĩ aramenya muthire kuna muthuri waku mwaragio na thimu Ngai nĩ aramenya onake nĩ abataire gũkuona maũndũ macio mothe Ngai nĩ oĩ but why akaga gũkũhe visa na rĩa mbere tondũ nĩ angĩrendire ũgerere ga process nigetha ga process kau ri gakorwo gĩthomithia mũndũ ũngĩ tarĩu he mũtumia ũkwĩrorera arigwo haiya na ndĩrona gwakwa ta maũndũ maritũhire piũ rĩu nĩ atĩrĩrĩ mĩaka 12 na niĩ ndĩna ĩrĩ na nĩ nguire ngono ndio kuona ndiko nguo tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa process ĩyo nĩ tondũ twĩragwo tũcokerie Ngai ngatho hĩndĩ ciothe gwĩ kwega na gwĩ kũũru tũkĩrĩraga ona tũgĩthekaga ekĩte na atekĩte icokagerie Ngai ngatho na tũramwĩhokera atĩ ona rĩu no egwĩka amen what I believe na niĩ nĩ njũĩ tũgacoka haha na ũira tũkĩra andũ visa nĩ nyoneku na nĩ ũgũthiĩ mũrĩmo nĩ tondũ nĩ ihinda Ngai arakinyiri tondũ ũhoro wa mũndũ gwitũ Raymond kũnjetharĩ nĩ kĩũndũ tangĩhota ku understand we ũranjĩrire wathikagĩrĩria kuma ndĩ o kĩgoco o wambĩrĩrie kĩgoco nĩ koguo nĩ ũngĩrahotire gwetha namba yakwa mĩaka ĩyo yothe hĩndĩ ĩyo waumagwo visa no Ngai arakinyithia ihinda after kũrĩkia process ndũkĩmenye process nĩ ndĩku rĩu koguo niĩ ngũkena nĩ tondũ ndĩramenya Ngai nĩ areka ũndũ na ũguo tũraria haha rĩ he kaũndũ he ũndũ ũmwe ndĩbundithagia waragio nĩ Joel Austin oigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona igũrũ tarĩkĩrĩte mũno behind the scene he ũndũ Ngai akoragwo agĩka ithuĩ twendaga gũtuĩria ũrĩa Ngai areka na kuu behind the scene woneka Ngai nĩ aragwĩcia nĩkĩo ũkora andũ aingĩ makĩũrĩa mũhunjia igũrũ rĩrauga atĩa nĩ ũrona ta he hakuhĩ twendaga gũtuĩria ũrĩa Ngai areka behind the scene no ũndũ ũmwe ngwĩra mwĩroreri nginya ũrĩa ũrerorera haha hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta gũkirĩte hĩndĩ ĩyo Ngai akoragwo agĩkũharĩrĩria ũndũ na akoragwo akĩwork behind the scene reke tũtige gũtuĩria ũrĩa Ngai areka na kũ behind the scene reke tweterere maumĩrĩra tondũ nĩ megũka rĩu ndĩ mũkenu mũno makĩria na nĩnjũĩ nĩ ngwenda kwaria na ciana ciaku tondũ nĩnjũĩ waku nĩ twarĩkia visa nĩ iroka visa nĩ ĩgũka rĩu koguo hau nĩ tũma ũhoro wa visa rĩ ũcio ndũkae gũkũhe pressure na hanini nĩ tondũ visa nĩ iroka na yoka koguo ambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho ũhoro maandĩko nĩ mangenagia mũno tondũ ũhoro wĩgiĩ gũcokeria Ngai ngatho waguo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno in fact we ũragerera struggles nyingĩ cokeria Ngai ngatho mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ũragerera struggles nyingĩ maita maingĩ akoragwo rĩngĩ akuhĩrĩirie gũkinya nake Shaitani agĩũka akahiũka agakuonia kuo ngoro tarĩu visa ĩyo ya mũico nĩ ĩraturirwo mũno aca ona ndomĩrĩirie madam ũngĩ wa Naikuru mwarimũ ngĩmwĩra ndũthiĩ wĩke atĩ wĩ register gwa TSC na mũthuri athiĩte ona ndaikarĩte anga nĩ mĩeri anga 7 anga mĩeri 100 ngĩmwĩra niĩ ndũrĩte mĩaka rĩu ĩrathiĩ mĩaka 12 na tirĩ ndĩrakua ngoro arĩ na kana kanini ngĩmwĩra we thiĩ ũrute wĩra na wĩiyũrie na weterere Ngai na ndũgetĩkĩre gũkuma nja ya kĩhiko tondũ ndakĩona nĩ madam mũnini ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ Ngai nĩgetha akũiguĩre tha rĩ tuĩka mwĩhokeku no nĩ mũndũ angĩkorwo arĩ mwĩhokeku kĩhiko-inĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maraga gũkorwo marĩ ehokeku ona marĩ ona athuri ũkona mũndũ nĩ aumire nja ya kĩhiko ũkona mũtumia rĩngĩ nĩ aumire nja ya kĩhiko na mũthuri ona ndarĩ Amerika ona ndarĩ
UK but no urona ati mundu ni araga gukorwo ari mwihokeku kuri handu hangi nguriganirwo baruthi wa thayo tondu riri ciana ici ni njuna ko ni kuririkana kuga no igwa cio atano magithomete amwe na ni magikuhanirie biu tondu ni span ya kuma 98 mpaka 204 ndathia micemanio nitiraririkana kwi hindi my son third born ari mururia tisini Gatundu North na ndathiagira uyu ungi last born Darasha Boys ngihurirwo ni principal ndi njira kwi gukinya Darasha kinjuri nduroka mucemanio ngimera hapana principal ningoka rucio koguo ciana ici ri ndiciithiiriire micemanio ciothe gutiri ungiruga maugi atiriri ndiapire mucemanio-ini riri mo turi aciari ni turaga guthiira ciana micemanio na gutiri undu ureka the tondu magithomeire cia macukuru different Gataraga Girls Govio Boys second born na third born nake mururia nako ni umite Kirimara na riu fourth born arari mukuru-ini na aragicoka aracokera na arahituka riu ari kiri university no the ninyonete Ngai tondu ni mathomu nginya magathie university no ni kwarigaga meguthoma atia ona no ndaigua na matu andu makiuga ati riu aya magathoma atia tondu makiria ingi na ni magikuhaniriirie no Ngai ni mwihokeku tondu ni mathomete mathiite kurikia. All right, good. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayo Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Thank you muno makiria nyondo wa tabarira iyo nje matha maitu ni mathiu muno na nigwitikiria ciana ciuke nacio cikare o hau nigetha twaranirie no nigwenda wambe rore kamera ino nigetha mundu wothe uratwirorera haha na ni aramenya biu ati uhoro ucio no ahote kuhuthia na atigire no wathie athikiririe ikaya riaku na kiriro giaku mwaririe mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV ni no jokie ngatho korwo no hote mundu uria mwiroreri uranyona miaka 12 ti miaka minini utigeiro ciana cie class 2 igere class 4 mwe na class 6 marere muthuri agathie ndukamwona no rihuranagira na thimu muri aranagiria na thimu ni ona korwo no nyone tu guthie ona korwo no wiki igire tu ndimwone tu na maitho ni no njiganire ihoya riakwa ni riu ona kuri thirikari ino itu ya our President William Samoei Ruto nituonete ugitwikira maundu manene na ginya our deputy president tondu ndikirio wa guku gwaku no njigwe ngicokia ngatho muno korwo no hote guthie ona korwo no wiki igiri tu ona ndira hoya guikara kuu ta kwamba guthie tu nyone muthuri njoke njuke na riu ni atiriri ciana ni ciathomire ona last born ri ni aroire nginya kibande tondu ni 18 years
koguo niĩ ndirona ndĩna mwana mũnini atĩ ũngĩngirĩrĩria thiĩ nyone mũthuri ũcio, tondũ rĩmwe twaragia tũgatiganĩrĩra Ngai we nĩ agĩcoka thĩ tũkanjia kũhana ta tũrenda kũrĩranĩra. No ĩndĩ reke njuge nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai ũcio woya atĩ Raymond wa Njohi mĩaka ĩyo 28 kuma hĩndĩ ya accident nĩwe tũgũtũrĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Mĩaka 28 rĩ, tondũ onekaga ona tata angĩgĩa bamĩrĩ rĩ, na rĩu ena bamĩrĩ ya ciana 5 na no ndĩracokeria Ngai ngatho. Amen. Oh, okay, thank you so much. Nĩnjũĩ Ngai nĩ agũteithia na already nĩ ateithĩtie na njĩra nĩ nyoneku, ndikuga atĩ nĩ kuoneka, njĩra nĩ nyoneku, koguo no gweterera. Njĩtire ciana itirĩ iroka na ngwaragia maũndũ macio mothe nĩgetha ikorwo cikarĩire harĩa, no itirĩ iroka ona ũmwe. Rĩu ngwĩciria nĩ ihĩkahĩke nĩ ũndũ wa mahinda. Yes. Ndiyo no mũkorwo ndeciria ũcio nowe Dorcas kũringana na hihi meciria makwa. Gwetwĩra kana nĩwe mũndũ haha na producer witũ kana nĩ njuĩrĩ good. Me haha othe na nĩ jeci nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ digital team. Nĩ andũ a digital, ona ndiyo nĩkĩ makoretwo matanjarĩirie. Na nĩ maroneka nĩ andũ very digital. Tũkwambĩrĩria na no mũkũrũ. Tambĩrĩria na ũrĩa mũkũrũ tondũ oye. Kau nĩ gathondeke wega, ngũrorere. Good, get sawa. Tũgeithia. Kanyite o. Rĩtwa nĩ Dorcas. Tũgeithia. Wa Njohi mũrĩega. Tũrĩega. Yes, nĩ ndakena nĩ gũka kwanyu. Yes, atoigete wate na ndariganĩrwo. Dorcas. Wairimu wa Njohi. Koragwo kũ na ũgokĩa? Ngoragwo Nyĩrĩ. Yes. Nĩkĩ ũreka rĩu? Thaa ici ndĩraruta wĩra wa biacara. Yeah. All right. Ũrathomagĩra kũ? Ndambĩrĩirie Gĩkororo primary, nikaenda Gataragwa Girls, na ngĩrĩkĩrĩria na Nyeri National Polytechnic, kũrĩa ndekire diploma in social work and community development. Okay. Diploma in social work and community development. Na nĩkĩ ũtaroria wĩra na thirikari no kone irerorera? Mũndũ endaga kwaria, njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, any opportunity wona mĩhũthĩre wega, tuĩka ta politician, ũgĩe mathĩna maku mothe hau. Yes, ingĩona wĩra no ngene. I've been in attachment Karatina District Hospital. Gicoka volunteer for 1.5 years. Itakũrĩhwo nĩ mũndũ, so I used to be at home na ingĩona wĩra no ngene. Yes. Ũngĩra mera ta ngũkũ thurai, hei wĩra. Mũhe wĩra. All right. Thank you. Tuthiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ. Mũrĩega eroreria Barũthi TV. Amarĩtwa njĩtagwo Amos Maina wa Njohi. I'm the second born here. Na niĩ thomeire twathomagĩra Gĩkororo primary na my sister. Twarĩ kĩrathi kĩmwe. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ St. Dorcas Memorial Academy. Tũgĩcoka after that twahĩtũka nĩ ngĩthiĩ Ngoville Boys High School. Kũrĩa ndakire nginya form 4 na ngĩhĩtũka. Ngĩtwo Tombo University College iko Homa Bay. Ngĩrĩkia na onakuo ngĩhĩtũka na ngĩgĩa na mũciari nikapata as I was getting out of ĩkoine microphone ngĩgĩa na mũtumia na ndina one daughter. Okay. Blessed with one daughter. Wow. Na othe marĩ o haha nĩ tũkũmona. Okay. Yeah. Haya. Ngoragwo kũrĩa Rũirũ. Nĩkuo ndutaga biacara onani. Ndutaga biacara ya kwendia malimali. Okay. Na ndarigana kuga njĩkĩte Bachelor of Science in Mathematics and Economics. Tacokera hau thirikari igũ. Ati waruta wĩra ũrĩkũ? Wa malimali. No thomeire? Bachelor of Science in Mathematics and Economics with IT. Yeah. With IT? Yes. Serikali imenyamaza?
Niko guori anyway ni wega kugweta uguo kire tumangira rifanya hau ni wira uri uraruta na ndiju kuna andu ingi muno mathomete university mararuta okay hau ndumo gukumiriria naguo ona okoro hihi ndauga uguo nigetha no one mundu gukuhe wira mwegega ndanendie maratathi ndanendie matumbi then here I am koguo no urute wira wothe no ndira mean ni wega ugakariba nigetha thirikari ikaigua githomo kire wina kio na wira uri uraruta nikona mundu hihi ungigwetera wira haha atwikite Bachelor of Science in Mathematics and Economics with IT. Chugi mundu muthumu piu. Warufathire guko Kenya. Hi, thank you so much. Tuthie kuri ciongi. Murega eroreri a Farothi wa Thayo TV. Tulega muno ra haha. Hamaritwa ni Abraham Kenywa wa Wajohi na ndi muhonoku na thomagira Kabarak University ndi mwaka wa gatatu na ndireka Bachelor of Science in Economics and Mathematics ta brother yakwa guku gucia ithuothe turi andu a mathabu turacokia Ngai ngatho yeah na ndi mukenu muno ni guka guku muci. Thank you so much. Karibuni sana. Na we bachelor ono koreka Bachelor of Science. Bachelor dari keri. Asante sana. Ona brother arugire nginya sister hagu. Tuthie kuri ciongi. Murega eroriri a Baruthi wa Thayo maritwa njitagwo Ephraim Njeru wa Njohi na Njohi niwe dad. Niĩ ndĩ Tuke University Technical University of Kenya pursuing a degree in Bachelor of Technology in Design. Shokera hau. Bachelor of Technology in Design. Bachelor of Technology in Design. Okay. Imwane ju murore ari go iyo wathomo mundu reka go wira uriku iteru ito ya mass communication menya no tuike journalist ndu haingirika go ihau mundu andika go ki engineer wa farai teru yaku ri ni wira uriku mundu andika go no rute wira wa interior design ka ginya wira wa UX bado product promotion ishu ciothe na yaku nie yakwa no rute wira wa mathabu fegi-ini auditor kana bado no nyaji my business, my own business, and no jikira do bado mathabu ma igoti. Okay. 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 Na yaku the same with my brother. My dream was to be the treasurer mkuu wa the government of Kenya. That was my dream when I was doing the course in mathematics and Mike. Ndendaga nduike mundu uria ureka mathabu ma mbeca fegi iria mutari wa mathabu kule treasury kule treasury riu ni ria ria ihoya abotige mutari wa mathabu etagwo auditor general kana etagwo atia tago ni kuri auditor general na ni kuri auditor general ku solicitor general na ni kuri uria uthomaga budget so that's what I was meaning. CS wa budget wa kiria wa treasury to no ogiko involved na maundu ma budget ndaugeteri ngojia nutie kuga woigite ugore cenjetie okay nigo ndirauga atiri my dream was haria ngajeri ndende weherie kiugo was my dream is exactly my dream is haria ngwajeri my point is good girl the CS of treasury Mike the CS of treasury the government of Kenya. Wow kione kioneke kinene na tuko hari okwanjia no uthie direct amen kai araremererwo ati ukore Ngai agistira go nigetha utuike tuthie kuri ule madam yaku ni wira uriku social work and community development koguo no ndute wira thibitari-ini that's where I started. No goro na children's home kuna rehabilitation centers yes ni field ni nene Red Cross bado okay kwa jabu ha Red Cross na UN haya wada kuweta ginya UN tulekereria na the last born for now no nyitireire acting last born for now Murega eroreri a Farothi TV. Tulega muno. Marĩtwa makwa nĩ Timothy Muriuki. Kwĩrĩria microphone. Timothy Muriuki wa Wajohi.
nä kä hinga ndake a må ciä å yå kwa ndagä ĩno. Good. Thank you. Niĩ mathomo ndambirie Gĩkororo Primary School. Twathomaga kĩrathi kĩmwe na brother yakwa kuma class 2 nginya tũgĩkinya class 8. Tũgĩcoka tũgĩtigana. Niĩ ngĩthiĩ Ndarasha Boys High School. Ngĩthoma kũu nginya form 4. Alafu ndĩrakorwo ngĩrĩkia. Thaa ici ndĩ St. Paul's University. Ndĩreka Bachelor of Information Technology. Bachelor of Information Technology. Okay. Ndĩ mwaka wa kerĩ. Yeah. That's good. Nejukaga St. Paul's University itoshamani nako. Na hau Brackenhart. Unajua Brackenhart? Njukaga na hau. Wow, that's good. Na guci murori ni wana uria first born mako maria hinyererie. Ndika no athikiriria. First born. First born arekereria age mathie university manene. Ngai aririkane first born wothe uratwirore. Kana tiguo? Ona awe akuririkane. Niguo ona my brother ni ngikana ni atebebire muno tu first born yakwa akiruru yangi ni guthoma marathoma bebe ingiraga college haha uguo. Ngai akuririkane muno my sister. Tondu aigua nginya riu ona ndi ame maundu mangi uciaritheirio nigetha mambe mathome. Ngokuigua no bro akiuga riu nyu uciaragirwo ini kai ndibange. So thank you so much. Ndenda mundu uri confidence muno na kwaria horo wa dad. Ndangega kaundu angiuga no mwaria muno. Okay, ni njui family ni ri mwaria wa family. Ti andu othe maragia. Mwaria wa family no. Good. Murega uri ingi? Turiega muno. Haya, ndamcokeria ngatho nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha njarie. First nĩ kwamba gũcokeria dad. Nĩ njũĩ tũriganagĩrwo mũno. No niĩ ngwenda gũcokeria dad ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ atũnyitĩrĩire ta family. Na gũkinya haha twanete guoko kwa Ngai. Tondũ akiuma haha korwo nĩ ngũmwoni gabica kangi twahũrĩtwo. Atiamenya gwĩkĩra gumboot wega twekagĩra ciũgarie. Na Ngai nĩ atwete. Uga haku. Ũndũ wacio ndekĩraga ciũgarie. Na Ngai nĩ atwanĩte na ithuĩ. Na nĩtuonete nginya gũkinya hau o mũndũ arĩ cukuru-inĩ tũgathoma wega. O mũndũ akahĩtũka tukawakilisha nginya na gũkũ side za nje tũtaimbisha dad. Tũkwenda kũmwĩra Ngai akũrathime mũno dad. Yeah, ũrĩa ũngĩ nĩ kuga atĩ nĩ twĩta family ya Wanjohi. Nĩ tũiguĩte tukigwa takieha no ndikuga nĩ kĩeha no tondũ nĩ gĩkeno. Tondũ nĩ ihoya tũkoretwo narĩo atĩ dad no athondekwo na atuĩke wa kwagĩra tondũ rĩmwe nĩ augaga nĩ araigua ruo maitho na rĩmwe nginya kũhuhia. Rĩu twahoyaga atĩ athondekwo no rĩu bado tũkĩonaga mbica icio tũtũmĩire na gũtirĩ na mũndũ wa kũmũhe that support. Nĩ tũkaigua twĩna ruo mũno na tũkaigua no tũtigũkua ngoro tondũ Ngai e muoyo. Tũkaigua rĩmwe tũkĩhinyĩrĩrĩka thĩinĩ tũkĩrigwo what will happen next. But we know that God does miracles and he is there for him. Tondũ nĩ atũhete ndikũriganĩrwo kuga nĩ akoretwo arĩ yani good example ya wĩtĩkio mũndũ ũrũgamĩte na wĩtĩkio. Testimony ya daddy it's good na nĩ my role model. Na nĩ ngenaga mũno na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ gũtwarana nake hau wothe nginya gĩtwĩra maũndũ marĩa mageragĩra me Nairobi. Twĩ nyũmba yarĩ single room twarĩ andũ atano ndĩ tũikaraga atĩa. Maũndũ macio mothe ũkona na kwerire Ngai ũtwanĩte na ithuĩ. Yeah. Ũkwenda kũmwĩra atĩa mwĩre kiugo kĩmwe kũrorete kamera? Dad, nĩ ũratwĩrorera na nĩ ũgũtwĩrorera bado after this. Na ihoya rĩrĩa ngũhoya kũrĩ Ngai na bado ngĩkũragia nĩ atĩ ndũgakue ngoro tondũ Ngai ena mĩbango mĩega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na nĩ ongereire maũndũ maingĩ and I know this is just a beginning of something new God is doing in your life. Yeah, God bless you. Na nĩ ũkoretwo as a good support. O mũndũ haha nĩ nje ena kĩũndũ angiuga maũndũ maingĩ na nĩtũgũcokeria ngatho twĩ ta family yaku. All right, thank you. Maita maingĩ daughters negera daughter tondu airitu na maitheri nĩ makona connection kari gukira hihi ithuĩ tucoka hea mami muno
tuingĩngĩendia kĩndũ he mũthenya ndera mũku thiũ njĩtĩ kwanza twathiana mũno rũcinĩ tu tĩrĩ tũnjĩtie ũtukũ rĩu rũcinĩ ngamwe we thiũ njĩtĩ nĩ ndingĩhota kũmwĩta rĩu koguo Dorcas microphone hiyo mwĩre kaũndũ ĩra dad kaũndũ he before njugĩte kaũndũ niĩ nĩ ndirikanaga wega tondũ nĩ ndarĩ mũkũrũ dad agĩthiĩ 2011 and I was in class 6 ndarĩ class 6 koguo nĩ ndirikanaga Timo karĩ kanini koguo agĩtua gũthiĩ mũthenya ũcio Timo anjũririe baadaye after twaumagari mama thiĩ airport anjũririe atĩrĩrĩ mugire dadi tũtũmĩtaga dadi mugire dadi nĩ ndagoka rũciũ ngĩmwĩra nĩ agoka rũciũ but deep down nĩ ndamenyaga ndaracoka so after that life started nĩ niĩ tu mũirĩtu so nĩ ngĩanjia kuona dad nĩ athiĩ na ndamenyaga dad ingĩamwĩrire ũndũ ndaregaga gwĩka ũndũ koguo rĩu ngĩmenya haha rĩu nĩ ta tũkuona thĩna but ngĩgĩa hinya then after that you can see some improvement nginya nja after he went Ngai agĩthondeka njĩra he has been so hard working nginya twĩ cukuru tũtirĩ twaingatĩrwo fees as in tũtirĩ twaga nyũmba ĩno nĩ yauraga and ni akoretwo ati so supportive na the far that you have come ni Ngai mwere kiugo kimwe ni ngĩmwĩra dad thank you mũrore mwĩre direct ni arakwĩrora kũu mwĩ sawa dad ngĩenda kuga thank you mũno ni hau ũtũkinyĩtie sisi wote we have been your children ni tũkũhũragĩra nginya rĩmwe ũtukũ especially ni ngũhũragĩra ũtukũ ngakwĩra ni ndĩrenda kĩna na ndũrĩ wanjĩra no ata nikienda gikomba githi gwetha nguo ni unjiraga give me a minute ugatuma mbeca you have been so hard working and tondu ona ithuĩ nĩ tũgũkinya hau na I'm very even ndĩ hakuhĩ kũgĩa mũndũ na nĩ ũyũ ũguo so would also love akorwo arĩ role model waku na no nyende a set a good example ũrathimwo mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũthondeka njĩra na nĩ mũkuonana na mama we nĩ ndĩrĩrwo nĩ ũreka hiki wow okay that's good haya uga kaũndũ ĩra dad kaũndũ niĩ ndingĩaga kiugo kĩmwe ngĩra dad no kũmũcokeria ngatho mwĩre rĩu nĩwe ũra address direct dad I'm saying thank you for this far you've been so supportive since I joined high school and even when I was in Tombo University College you always stood with me and my family we've never lacked you've always been there even during our times of hardship we know tumenyaga the younger marriages nikaona mathina you've always been there for us in prayers and even in to encourage todo without you tutingikinyite haha tukinyite na tunasema ni asante kwa Mungu for this far you've always been supportive dad may God bless you so much amen hada gero cio ngina kere dad kaũndũ mo address direct dad akuhereria microphone goda gũkwĩra thengio nĩ for this far na onanĩrĩre thengio nĩ ũndũ wa haha ũtũkinyĩtie tuta family yaku and ndĩrahoya Ngai atĩ nĩ mũkuona mam nĩ ũndũ thaa ici tũrĩ ithuothe don't think hena any reason ĩngĩtũma pull mom behind from coming nĩ ũndũ already ithuothe mũndũ ena harĩa aikaraga mũndũ gũtirĩ azina ona mama tiga gũkũ wiki so don't see any reason ya pull mom behind from going so that's thank you dad yeah. Okay thank you turekereria nocio no ucio mũngĩthakania kũringana na Gĩkũyũ ũrĩa ndona mũngĩthaka Gĩkũyũ kĩrathi gĩkĩũraga turekereria na ũrĩa dad ũrĩa ningĩkwĩra nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũtũnyitĩrĩra ũguo na twĩ ciana ithano ciothe ithuothe twathomanĩrio hamwe ũyũ akiuma university ũngĩ nĩ aingĩra ũyũ akiuma high school ũngĩ nĩ aingĩra ũguo nĩguo twakorwo na nĩ ũkoretwo ũrĩ wa gũtũnyitĩrĩra mũno tondũ niĩ personally nĩ ngũhũragĩra nginya ũtukũ gas nĩ thirire ona ndagĩka ithano itithiraga na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrakoretwo wĩ thibitarĩ
koguo ona hau tureretwo nĩ mam ũrĩa ũkũraihu nĩ ũkoretwo wa gũtuonia njĩra ũrĩa man na nĩ ũkoretwo wa tondũ twĩ ciana inya cia kahĩĩ mũirĩtu ũmwe dad nĩ akoretwo agĩtuonia njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũikara tũrĩ athuri na nĩguo akoretwo atũteithĩtie survive nginya hau tũkinyĩtie na he is my role model. Koguo niĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho mũno na Ngai atũre akũrathimĩte. Amen. Oh, thank you. Heka microphone ka. So, God bless you so much. Muri jeshi ndathime ni muronekana muri andu murungereirie kemetugo tore mamwe kugite and that's so nice. Koguo Ngai aromuririkana githi wa githomo kiu murathoma aromuhe mawira na mugatuika ndaigua mukiuga dad ni atuikite role model kuri inyue ona inyue mugatuika ego ugu thini wa mĩciĩ yanyu ni tondu mutire na example ingi munathi gukobia na kuja. You already have a good example, your dad and mom. Koguo despite the challenges ukarugama farm na Ngai waku na Ngai ni ari kumenyagirira. So gwiciria mam tukurikiria hau na I think we wadu ari igiuga andu ingi marabatara guthoma nake ni tondu ugukiriria kugwaku ni gugutuika githomo kinene kuri njerwa na njiarwa iria cikerwa na video no twigwikorwo YouTube na cimenye ati mundu ni akiragiriria na gukiririria ni kuri Ngai. Raymond no eguka na ona no uguthie umuone na gucoke hirire kire kinya ria gucoka oke na huje injiri mwe hamwe na Ngai ni akumuteithia. Amen. Ini kogo kioge kukia mwisho maybe kuri B okomwera atia tamurore umwire mwire okiugo ndungega kiugo ongemwera. My love. Maresi ati ndio kugweta kiugo kiu. Yes, nigo maresi. Ati kana gikurituhire. Haiwezi. My love. Ndirenda gugucokeria ngatho ni undu wa ihinda riu tukoretwo tutari hamwe kuma riria twahikanirie those are 26 years ago na niĩ nĩ ndĩracokia ngatho mũno uri muthuri wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ndirĩ ndona ũtũtiganĩirie ihinda rĩu rĩothe ona rĩrĩa ũtarĩ wĩra tondũ kwĩ hĩndĩ waikarire ũtarĩ wĩra ũrĩ ona kũu no ndakwĩraga ithuĩ tũtirĩ na thĩna tondũ no ndakĩrĩmaga na tũkĩrĩ na majani na ũgetĩkĩra gũtũ support ona ihinda ta rĩrĩ nĩ ndĩramenya niĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wetĩkĩra he ciana ici mũno mbia maita maingĩ ona ingĩakorirwo ndĩ na mbia nĩwe ũmaheaga na ũkamatũmĩra na niĩ ndirĩ ndakwĩra rĩmwe ona ndarigagwo wandũmĩra mbia nĩ ciakĩ na ndũrĩ wanjĩra atĩ nĩ tũthũkirie hana nginya ũtoguo wanaka gũkũ wakithirie gũkũ ũrĩ o kũraihu no gĩkorwo nĩ wa ni trust tondũ ti andũ aingĩ matrustagia andũ marĩ na nja magatrustia andũ arĩa marĩ gĩcagi na niĩ no ngwĩre niĩ nĩ ndũrĩte ndĩ mwĩhokeku nawe njũĩ nĩ ũtũrĩte ũrĩ mwĩhokeku na wendete Ngai o toguo ndũire nyendete Ngai na nĩ ndĩretĩkia mũthenya ũmwe wa mĩthenya ihinda rĩtarĩ rĩraihu no tũgũcemania na twambararie Ngai tondũ no Ngai mĩaka ĩyo 12 ti mĩaka mĩnini no ĩndĩ niĩ ndĩrauga kaba kwa Ngai tondũ tiga nĩ kwa Ngai tũtingĩrĩ muoyo koguo Ngai agwĩke wega and thank you very much nĩ ũndũ arĩ othe mana tũteithia angĩ na mĩario niĩ ndanarĩrio nginya nĩ andũ aingĩ mũno nginya my aunt makahe rĩngĩ mwĩhoko wa gũikara na ciana ici na nĩ ndetigagĩra mũno gũkorwo na ciana cia men nĩ ndaigua kũrĩ na challenge gũkorwo nao ũkarigwo nginya ũrĩa ũkũmeka but nĩ ũkoretwo ũkĩmarĩria na magakorwo marĩ ciana njega gũtirĩ ũrĩ wathumbũra ona nĩ njũĩ gũtirĩ ũrĩ wa gũthumbũra koguo Ngai akũrathime we shall meet soon. Thank you.
Wow, thank you so much. Na gwiciria he mundu mutari haha, your wife. No nyende aingire akorwe hau nja nigetha nake aige kaundu mwite hau nigetha oke hau guikarire auge kaundu nigetha at least onake na ka junior ndio kagetoro ona gokirire amonete mwenyu othe gwiciria onake ni egukena at least undu ucio kore muga nikurikiria turarikiririe murori wa Baruthi wa Thayo TV na koguo no ucio kugeithania nigetha tukorwo tukirikiriria na undu ucio korwo uri mwega. So thank you so much ni undu wa gukorwo ukiri haha minu hoya kamuiria agiukite nigetha tukirikiririe gwiciria uhoro uyu nigodo kinyere the relevant authorities aria megukwirira video no na iko wina uhoti wothe wa gukorwo ati no uhote kuya link ino na wikirie mundu uramenya ni ekuoya uguo twauheana gwiciria undu ucio ni gukorwo uri mwega na nigetha at least undu ucio ngekega oro na ihenya gwiciria mutumia ni gukorwo agithie na nigetha athie ahote guteithiriria muthuriwe wa mbere kuruta wira thiko ciganona ona makiona ne 12 years ti muthako na ona some of those documents irabatara gusaina turajendereketie gwikwa surgeries akoro still akihota guge participate kumusainira gatagate ka maundu mangi maingi in fact yona ni agenetie muthuri ucio ni ndiga ndahota ikara handu de wike to mundu akwe disorganized muno especially amenyete ikara na mutumia so you can imagine for 12 years it is not a joke. Women can survive but men uko hana fogothari nwetha kindu na wora yiti ukarigwa thi ndigitio haha wakiago no ukagwa handu ha gwithie na kiuria kengithi itari ago ni thogithie tondu ni kimiagire so uka imagine miaka 12 ehuragira nguo na uciura bathi na kiri ni wira we murito but at times circumstances ni tufosa uko tugika uguo na ngwiciria ona taikara koguo tutikumweterera ni undu wa mahinda agiuka ngirikia ni wega na ndikiririe oh good nioka koguo kiugio kaundu yes thegio gutuikaga uria ugatigithania ri ucio hera ihenya niguo na ka junior gathaka wow sasa mambo kali wate ndio hawo theri andi kumatigite ri hawo ka moimire murimo na guka aya tugeithie ni mugikuyu kwa hivyo anapiga kelele hata usikiri nasema anyway karibu sana unaitwa nani kwa majina mimi naitwa Patience Kiprop Patience Kiprop yes okay and our baby is karibu hapa microphone Favor Maina yes and I'm happy to be here all right huyu ndiye be yes sasa tujajua umesalimiana tu ni permanent ni verified mamu ni icio nikinyite guku nilisikia hena nginya mu concrete ali ndiramenya huyu ni mgani sasa ni forever ni forever hiyo nayo ni mpya hiyo sijasikia hiyo basi isera basi haijaisha okay thank you so much tumefurahia kukuona na tulikuwa tutatatu kukuona na usalimiane kana heo ndo kuongelea oithu ni amugerire ko tulitoana shule tuko tukiwa Tomboya microphone she was pursuing Bachelor of Arts in Education in Geography and Religion. Sasa hiyo masomo yote iko kwa nyumba moja? Yeye ni mwalimu wa Geography na CRE. Wapi? Ni mwalimu yani professional. Professional, okay. Yeah, but currently juu ya mtoi bado na pia natafuta shule ndio bado hajapata. Okay. All right. Ati amepasio? Bachelor of Arts in Education, Geography and Religious Studies, yes. Okay. Yeah. Hey, ndocio reke ngwende mwe athomu pio. Igwa guthoma pio. Ugithoma kiu ke nyumba mwe ngwici maragia githungu. Mucio ucio maragia githungu. Ati atautie mukiaria githweri. Niki jama ni githungu gifaraja tondu
Anyway, so thank you so much. God bless you so much. Ni sasa lete microphone. Tukurekereria hau mwirori wa Faruthi wa Thayo TV na gukuririkania o namba cia thimu iria gukuhete hau mbere we ukwenda Konza Thayo Gardens namba ni 0 nafikiri unaweza toka sasa ya mtoto Thayo Gardens kuria Konza namba ya thimu ni 0798008008 negorio horo wigi project ya twina yo Konza na ni turaheana 10% discount kuria andu 20 peke yake. Hura thimu umenye wi wa kaigana otoko wi wa 19 kana wi wa 20 10% trade 1.4 million cash 1.3 million cash 1.4 installment wa cash alihena mieri 3 wa installment alihena mwaka mugima. Kwa hiyo 10% wi wa cash ureherio girigana ria 30 wa hiyo 10% wi wa installment ukeherio girigana ria 40. Just 20 people ndio maraheo discount ya 10% koguo ri hura thimu ukorwo ri part and parcel na thogora ucio ni inclusive of title deed na mundu wothe araigua horo wigie Konza City ne aramenya maundu maria marekeka thaa ici Konza City na university yake higuru ya Open University of Kenya ku Konza City na intake irambiririe tariki 28 mweri ucio rathirire we nana koguo intake ni irambirie ciana ciambiririe kuingira kure cukuru na uguo niguo itura riu rigukura 0798008008 wafatara safe 0798008008 uri uria igana ni ya kilo cigana na ngigukinyira atia ne roima mbeca cigana ungifatana live streaming services tukave igongona riaku imwe kwa imwe kana gukwera video kana bisha na quality ya kiriu ya 4K na 6K whether ni uhiki kana igongona ringi ori othe ginya mathiko tu twina mathiko kuria githunguri turamemerekirie mwe kwa mwe andu marari kuria ruraya marahota kurumirira matirabataire guka turamemerekirie marerorero o uria ngirokire rorere guku tuhurire 0718443333 kia mwisho biu ririkana go subscribe thiini wa Faruthi wa Thayo TV nigetha ukorwo utekuhetukwo ni mumwe maundu ma turakurehera no join utuike mumemba wa Faruthi wa Thayo TV na gikire thirikari na andu aria othe merore rugano ruru ungihota gututeithia ona ihenya utorekwa hotekeka no tucokie ngatho. God bless you so much. Asante sana. Bye bye.